Christmas mwiroreri wa Kameme TV twina gikeno muno ni gukorwo Ngai ni atuhotithite gukinya mahinda-ini maya ati turanungira Christmas yo hakuhe niwe okona-ini ngwihoka ni mwibangite nguo ni ngure ciana ni ngurire nguo cia ngorofa mitu ya cabaci ni migure na ate gatheithio no mwaka turi iyo ningi njega ndikwenda ndagitari oke handi ngige ni turari gio njuru na riu tondu Gaturwa-ini gakwa umuthi ngureheire mugeni we mwendete muno mugeni umurathimaga na nyimbo ciake ona ciugo ciake ona kurugamia tuiretu na gututara mau nimo mawira Ngai iria maria muhete turacokereria na Gaturwa-ini. Usife moyo subiri kama Bwana alitenda maishani mwangu usife moyo atatenda Wakarura manyara na gwiraga atiriri tukiaria ndereti umuthiri watokorwo wina kiuria kana no ndungienda ona rwimbo ngenda uhurirwo namba itu niyo iheo gicicio-ini 21182 kana ngenda-ini mwene-ini wa Facebook Kameme TV Kenya kana Wakarura Manyara ona Twitter @PhyllisManyara kana Instagram Wakarura Manyara wothe ni ugutuona na comments yaku kana ndumiriri ciaku nguhe ciothe tukorwo tugicirora na tumenye ni atia mugeni wakwa ti ungi ni muini ni mutumia ni mamu wa twana na ningi ni mutarani ngiwa ni mentor ona counselor na ni muiretu moe kana mutumia moe na ni muiretu wetagwo Vicky Kitonga kana Vicky Wanjiku wa Kitonga karibu sana Vicky ndacokia ngatho ini geithia mwiroreri witu ukimwire hihi wetagwo atia no kiumire ku ni ndakugeithia ritweni ria Jesu jetagwo Vicky Wanjiku Chebaibai Kitonga no Chebaiba ni ako sharia bia na de muhonoku na de nagikano muno ukorwo handu haha na gacokia ngatho ni gwitikira ona gugiuka tukiaririe eroreri itwa Kameme TV na riu ngurie Vikire no akiuga nginya Chebaiba-ini ria kwetha mbeca mbona nginye hau ri hihi Vicky ugitukorora tondu mahinda-ini ma Christmas andu aingi kana ithuothe tukoragwo tukenda gucokanirira muno andu aingi ni mara travel magaicoka icagi-ini nigetha maikare na andu ao ona ithu tuima haha tuguthio kuri aciari itu kana ciana citu kuria turenda tuikaranie tukarianira Christmas hamwe hihi tukirora horo wa family ri family hariwe ni njega atia family ni njega tondu tanie ndirere na thina ngiuma kwa ithe wa ciana ciakwa na ngithinika muno no ngicoka kwa family kwa ithe wakwa na mami wakwa na makidera na makinyenda so family ni kindu kiega tondu when you should dogihota yani dogihota ku experience handu hangi wendo wa mamu na baba ni wendo munene aciari ku ni ari ku hihi ni ahujia Archbishop Kitonga na Mam Reverend Josephine Kitonga ku eri mahujagia kanitha-ini wa mahujagia na ku Redeemed Gospel Church Huruma ona eno ku tungata the worship leader ku na ni ndithambagia cioro Mezuri wabeka ndararo ore thambagia cioro ngacagia ngaga niguo irore kwinyihia ukenda kwinyihia nigetha Ngai nake akwambarari na nitwagi ni gukorwo tukinyihia kaingi na riu hihi ri ukirorithania mahinda maria we wareragwo na mahinda tondu no akigweta ni uri ciana na mahinda maria urarera ciana ciaku maya turi hihi utiganu ni uriku ona ukirorera maundu maria macenjire ta nginya ma Christmas maundu ni macenjetie tondu ndaikara na airitu akwa ni twaragia tugitheka na ona makijera ona ni twaririe na makijera ni marenda nguo ni marenda iratu na ni marenda ndimatware saloon no ihinda ritu aciari aitu ni yani yani we were worried tutihota kugira na mundu kana kumera you know ni turenda nguo tondu matirari na bia kwanza ithe wakwa ndarari na bia
tondu wa mathina ma gukorwo ma kanitha na ku Mathare koguo tugukiaga tutirendaga kumera matigarakare no ihinda riri ciana twina wendo na urata to mangihota ni mahotaga kunjira you know anything they want mwiroreri wakwa ni John uraigwa Wanjiku ni athia kogora gikuyu giake niko turaige no makatu practice ginya hote kwaria atekuogora na joke guria ureretwo hihi we wakaigana kwanyu mucii kuria uciarirwo de o muiretu de o wika na de na brothers atatu kugo nae wakurire hihi uhana kahii kana wendirie ukutuko muno gatomboe yako izamete naki ndire gogo na riu tukirora mahinda ma thigukuri ni maundu maingi twagirwo gukorwo tugithuthurio na ithuĩ enyewe o mundu hake ta uhoro wa kwendana uhoro wa kwenda guteithania ogoro ndina kindu ona no ndathime mundu ucio ngi nakio nigetha onake akikorwo agikenerera hihi ni ati ungitwira twagio ni guikara kahinda-ini gaka ga Christmas kahinda gaka ga Christmas gwenda njire o you know every Kenyan ona andu maitu ndimere twikare twina muo twikare twina gikeno na twendane tondu Jesu ni arenda twendane kwanza ihinda tariri ya Christmas na tuteithanie na tuteithie aria matire na irio kana matire ona handu ha gukoma ona matire guo tani ndina mihuko cina guo ciakwa ona iratu gwenda o ihinda ria Christmas ndware na kuu kanitha-ini ugatanahira mundu ni wega na tari twi hau ha kuheana hinya kana kwambarania muno turi atumia ri hihi ungitwa kwariria mukirero tari we ukirero mwina we na brother ciaku icio ingi ithatu ri andu ingi ni mamuroraga mundu iguru tondu mwiciaritwo ni bishop na mamu anyu ni reverend kugu he undu ma expectagi mukure muhana mwita ciana cia atungatiri hihi ni kwari no ritu ono othe ni kurari na urito tondu andu othe marenda jikarage ta bishop you know heage andu bia ta bishop na nie ndire you know na turari na ihinda riomu muno twina my brothers no nigukena muno kwi Ngai tondu turerirwe tukienda andu na tutinagia pressure iyo ya gwikata bishop. In fact ithe wakwa aratwiraga tuikare the way we want, you know, tuikare, you know, we have our own personality. Kwa tutire na pressure ya gwikara ta ona wewe kaire tu hihi ati ari na tu prospect tu ingi muno twayuka to ni turenda kaire tu ka bishop muno nida heago pressure muno ona tumwana tu karitha yeah but dinasa camp you know kugo utarani waku hari mwana uyu kana muiretu uyu uciaritwo muciini wa muhunjia kana mutungatiri hihi utarani waku ngikorwo wi uriku kwi mutumia ucio kana ona mutumia wa mutungatiri kana muiretu ucio ndirenda kumera mahorere first of all na mende Ngai na maikare, you know, maikare ta let them have their own personality. Maikare meiguite matikagie pressure ya gwikara ta mutumia wa muhunjia kana mwana wa muhunjia tondu we are all different kwa Ngai twe different na ni wega mundu agikara, you know, with the freedom to do what they want, lakini mende Ngai be na riu tondu ni ugire wari muhiku gicoko kiuma kihiko-ini giaku hihi utarani waku ni uriku hari mutumia uyu utari na mucii gwake a single man somewhere I want ndirera kumwira mutumia uhorere o hau uhorera na wende Ngai tondu nanie ndirari na ihinda riomu muno muthuri wakwa akinjira nyume gwitu o to nyume gwakwa na ndirai na ihinda riomu na ciana ciakwa lakini ngicoka kwi dadi na mami na ngienda Ngai na ngimurutira wira na Ngai akindehera, you know, akindathima muno by the way, akindathima na akirehe arata
ega magikara na nie koguo ndirenda kumwira ahorere wahorere thiini wa Jesu ahorere thiini wa Ngai na ndakamake tondu Ngai ni ekumurathima ona na school fees kana indo icio ciothe koguo mutumia ucio wika ndakaigue na thina nake uyu mutumia taru go wego wari kihiko-ini na kiari kiritu ni waremirwo gitingiathire na mbere ri nake mutumia ucio raturorera kahinde-ini ka ne kihiko-ini kina moritu maingi tukirikiriria utare mutumia ucio no kugerera kamera ino waririe mutumia ucio tondu ndina mani arakwirorera kahinda gaka na no ende mahitini ma thiguku onake acokwo ni hinya kana ona thayo well mutumia wa Jesu ndirenda gukwira Ngai niowe haria uri na niowe ihinda riu winario na ndirenda horera o thiini wa Ngai ni egukuhe hinya wa guthie na mbere na ni egukuhe ona gikeno ona ihinda riri ria Christmas horera o hau horera thiini wa Jesu na riu Vicky niwe muini na wina album ta mugwanja nice kugo mwiroreri wakwa riu ndenda tuingire kahinda kangi ga kuina tondu ora kiu nikio gitumi kinene njitire Vicky tuingire ga kuina tuthunguthe ona ni ndugamite uguo ndirumenye na nitukuina na ona nyimbo cia mafuku-ini nitugucina ndugakorwo wina thina iria ciothe uwi twahota gucigithia haha na kana hena rwimbo urenda ndumira na namba iyo nigetha tukorwo tukirinithia ndugathi haraihu tondu natugicokereria turi ona riri no gima ndagitari no eharire gutwira ningi atiriri ni maundu mariku tuikara tukiroraga mahinda-ini ma thiguku kuriania ni ata twego ni kumenya ndugathi haraihu tuingire hakuina riu Born is the King of Israel. Noel, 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 Christo nemoku, where Israel? Goro yakwa reune gukoinera niondo waria we monene goro yakwa nego gukoinera niondo waria we monene roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Niwikite magegania ndigehota gutaria ndigehota gutaria Jesu ndigehota gutaria niwikite magegania ndigehota gutaria niwikite magegania niwikite magegania
ingehota gotareria Yesu ingehota gotareria Fava ingehota gotareria Niwikete magegania ingehota gotareria Niekete maigania mwaka ũcio wothe ngiri igĩrĩ na kuma January nĩ magegania matheri o Jesu nĩ mwega Jesu nĩ mwega ngwendaga nyine karwĩmbo karĩa gatulia tuhe mutumia ũcio hope ahota gũkorwo mwaka ũcio maũndũ matinekĩka ũrĩa areciragĩria tũmwĩre akorwo patient tulia horera yes tulia tulia na ujue mimi ni Mungu wako tulia tulia na ujue mimi ni Mungu wako upitapo kwenye uvuli wa mauti usiwe na hofu asema Bwana yuko pamoja nawe atembee nawe akupanguze machozi tulia ujue yeye ni Mungu tulia na ujue mimi ni Mungu wako tulia na ujue mimi ni Mungu wako shida nyingi mateso mengi kilio kingi duniani jipe moyo utashinda aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako ni mwaminifu kutimiza tulia na ujue mimi ni Mungu wako tulia mama tulia na ujue mimi ni Mungu wako tulia papa we tulia na ujue mimi ni Mungu wako tulia mtoto tulia na ujue mimi ni Mungu wako. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you